Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩyumĩririe mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a hĩndĩ ya gũthomwo gwa riboti ya ũthii wa na mbere wa kaunti. I cannot support the budget. Ona kũrĩ o ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Kĩirũ Mbembe nĩ aregire gũthoma riboti ĩno akiuga ndarĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa mendekithĩtio, akiuga minista wa kĩgĩna ndaheanire mawoni make megiĩ riboti ĩno. I now beg, humbly beg these honorable members. Na kwa kaunti ya Tharaka Nithi, aikari a itũra rĩa Manjĩra ũmũthĩ nĩ mamũkĩrire mbũthĩ ya nyama thutha wa maabitha a nyamũ cia gĩthaka kũraga njogu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma mwena wa Meru. Na haha aikari maitĩka gũtharana nyama, o mũndũ akĩgeria kwĩgwatĩra kĩnuku kĩa nyama. Kũringana na aikari aya, njogu ĩno ĩkoretwo ĩkĩmathumbũra na gũthũkangia indo ciao iria i mũgũnda. Jana ikakuja sehemu za Tharaka Nithi huku mahali tuko sasa, ikaumiza watu wawili na hivi sasa mnaona hapa imeharibu hii kawa yote, mnaona mahindi, na watu wa hapa wanastahili walipo na hii KWS. Tukihugukira kaunti ya Nyeri, ekinaĩ arĩa megwĩthaĩte na matharaita nĩ mahithũkĩire mũciĩ wa spika ya bunge ya Nyeri John Kathucia. Hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno, ekinaĩ aya nĩ marathũkangirie indo nyingĩ na oho maranyarira mũrangĩri wa ũtukũ. Gũkinyanĩria na rĩu, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na gwethana na ekinaĩ aya. Wakaniuliza mara ya pili tena. Simu iliposema iko off, wakaniuliza mara ya pili jina la spika Nyeri. Sasa wakaanza kunishapa. Niliposema simjui wakaanza kunishapa, ndio walikuwa wananiumiza huku, ndio wakaniambia tukatoka na wawili tukaingia. Na kwa kaunti-inĩ ya Naikuru, mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũranyitĩkanire agĩthĩnja nyau nĩ atuĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 3 njera. James Kimani nĩ etĩkĩrire atĩ nĩ akoretwo agĩtwarithia thũgũrĩ ya kwendia nyama cia nyau. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jeta Wangari wa Mwangi.